Itu ria kihanikire gumeire matuura matatu kaunti-ini ya Murang'a kurumirira ikuo cia andu atatu na njira ya magigi. Ituura-ini ria Kamuiru gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu, mutumia wa ukuru wa miaka 33 ni oragirwo ni mundurume umwe uria marari ndugu nake thutha wake kurengwo mutwe na banga. Jude Wanjiru uria kihumo giake ni maragwa rage arekwirwo gukorwo aratabaniirio Giiko giki Utuku wa ira ni mundurume ucio hindi iria arathiete kumucerera gwake mucii. Mwere wake ukorirwo nyumba thiini kwa mwikwirwo uyu uria gukinyaniria na riu arikitie gwithara. Riu ni ndahurwo thimu kiroko nderwa ati ni ono kwa mwanake ungi uragitwo no mwanake ucio ni ndimui ni ndamuona nake no ni undu ringi hoya thirikari ni iteithie family no ya Shiro tondu Shiro ena ciana nini igiri. Banga na nyundo iria mwikwirwo uyu arekuo gukorwo arahuthirire ciuma o hau keheri-ini na mwire wa Wanjiru. Riu muingi wa Kiharu ni ucakayite uhaguku wa ugitiri matuura-ini mao. No twende kumenya uma na kihoto tondu twina ciuria nyingi muno ngoro-ini citu na kurigwo muno ta ituura undu toyu ungikika atia kwi mundu takoragwo na mundu. Nakuo gicigo-ini kia ubunge gia Kangima ituura-ini ria Mundika mwiri wa mundurume umwe uria uikaine ta murefu ni wonekanite uikitio irima-ini ria mai. Kuringana na aikaria ya mundurume uyu kwahoteka aroragirwo kundu kungi no aroka guikio irima-ini riri. Ndamudia gatawa ngimwira igira we tawa waku toni ndikimoigagira tawa ndonire mundu imoro haria nyumba iyo ciana ciakwa cikomaga akikatete gatawa na akijita uyu ri ni undu mwambakia andu tikawaita kumenya maruta macio tutituona uruta ucio kwanja area ndu security kuri kwa uwinjaga aria mekuo ni matũraga na njĩra yagĩrĩire. Sisi kama serikali ombi letu kwenu ni kwamba mtupatie habari zozote zile ambazo zitamsaidia bwana OCS pamoja na ofisi ya criminal investigation kuweza kujua ni akina nani hao ambao walihusika. Na muthia ituura-ini ria Kahuro mwiri wa mundurume umwe uikaine ta David Macharia ni ukorirwo utetwo barabara-ini ya kuuma Mukuyu guthie Mugoiri. Mwiri uyu ugutetwo makinya manini tu kuma tauni-ini ya Kahuro gukionekana ati ekuragirwo kundu kungi no mwiri wake ugateo haha. Borithi ni mambiriirie uthuthuria wigie ikuo ici. Ni ikuo itafanitio na njira ina magigi guku kuona ati andu eri ni mareketie kuragwo na njira ina kiriga nao aikaria Kiharu magethie na mbere na kuhoya maabitha a ugitiri gutacokia makinya na gutigirira ageri ngero ici ni maikio ngono. Ngirivotera Kameme TV kuma matuura-ini matiganite Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.